sasa Jehova usinyamaze, fungua sasa Jehova usinyamaze, ponya sasa Jehova usinyamaze, ponya sasa Jehova usinyamaze, ponya sasa Jehova usinyamaze, ponya sasa Jehova usinyamaze, inua sasa Jehova usinyamaze, inua sasa Jehova usinyamaze, inua sasa Jehova usinyamaze, inua sasa Jehova usinyamaze, ukinena ayala wajifungua, Mungu mkuu Jehova, we Mungu mkuu, ukinena viwete watembea, we Mungu Jehova, we Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua, tunakuabudu, hata tunakusujudu. Wewe ni Mungu mkuu. Ukinena ayala wanajifungua, ukinena vipofu vinaona, ukinena hata sasa walio wagonjwa, ukinena neno la uponyaji juu ya maisha yao, milimo yo nigugutia na nikumarekia, nikumamirine yao. Ugiaria uhoro wa kwambararia mundu ihinda-ini riri, mathina maria mothe matuthiururukiirie no gututiga magutie, tondu ni yakinya ihinda riaku ria kwambararia mundu. Waria kiugo gia gutugiria gigutuma thutha na maundu ma gutuiga thi no kwehera makwehera. Na nikio turaguthaitha tumira we ni umuthi, aria kiugo Ngai, aria tu kiugo giaku kimwe iguru ria miturire itu. Nena jambo moja juu ya maisha yetu, nena tu Mfalme, nena jambo moja. Ugu niguo Yesu Kristo atwirire ati mundu ndaturagio tu ni irio cia mwiri, ati kiugo giaku kimwe no giturie mundu muoyo. Kiugo kiu nikio turagibatara, kiugo kiu kimwe nikio turakienda. Kiarie Ngai, tamura kiugo giaku, tumura kanua gaku Ngai, tigo gwathaidi ni guguthaitha turaguthaitha. Aria kiugo kimwe iguru ria miturire itu, no uri ukwaria uri ukwenda kwaria iguru ria miturire itu. Uguo niguo ikuhana, tondu kuona maundu mothe niwe mathekagira, wakiambararirie guoko gwaku kuhetukira Yesu Kristo, makumbi ma iria-ini magikuigua na makihorera. Ukiingira kwa Lazaro ona rikite gukua, ukiaria na gikuo na gigitiga Lazaro akiriuka.
ukiingira kwa ndorokathi ugikugu kuhetukira ndungata yako ni undu uriku munene akiriwe wahuthirire ndungata ciako mutumi uria wamukorire hindi ria endaga gutahwo ciana ciake ni undu wa muthuri wake gukuonania ari na thire kuria thiete kugira thire mwene gitwa kana gitonga kiu gigiuka kumurandura na ndari na thendi cia kuriha mutumia akionania arigicerio ni maundu maingi agitenyera kigongona-ini agicemania na ndungata yaku akimwira muthuri wakwa arari umwe wa ario anabii aria muratungataga nao akirwo waririe kiugo kuhetukira ndungata yako akirwo waririe thiini wa Elijah akira mutumia ucio thii uhoe ndigitho ciingirie ku nyumba yaku cionorerie maguta no akimurekereria athie endie koguo ni amwitumire thoko na favor ya guthi kwendia na kimwira ati warikia kwendia mbeca iria ukuona uthie urihethire nacio muthamaki mwende hinya wothe aria kiugo tu thiini witu maundu maitu mothe ni makuhinguka mirango itu ni gukorwo ya kuhinguka nena tu jambo mfalme tegemeo langu niwe tegemeo langu niwe wewe ndio tegemeo wewe ndio tu tegemeo langu niwe ni wewe tu Yesu fanya jambo tegemeo langu tegemeo langu niwe nakukimbilia tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu nena tegemeo langu niwe Baba nena sasa tegemeo langu niwe kimbilia tegemeo langu niwe nakutumaini tegemeo langu niwe Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo langu niwe Mfalme Yesu tegemeo letu niwe Mfalme Yesu tegemeo letu niwe mwambie Mfalme Yesu tegemeo letu niwe
Ni wewe, nena tu. Wewe ndio tegemeo, nena tu. Wewe ndio tunakusubiri, nena tu. Andu aingi ni marĩtie no gũtirĩ ũndũ wanĩkĩte. Oria kĩonje kĩakwĩrire atĩ mũraikũka kaujuga maĩ no nĩ njagaga mũndũ wa kũnjikia kũu ndĩ wa mbere there. Nĩ twagĩte andũ mangĩtũrigia twĩta ya mbere nĩguo tũkorwo tũgĩthera. Kũndũ gũkũ kwĩna mũhatũkano mũingĩ. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno. Tegemeo letu ni wewe. Tuoka tũũrie tuge twoka kĩrĩa gĩakwĩrire. Aria kiugo kĩmwe na ngombo yakwa kũrĩ hĩrĩ nĩ kũhona. Onawe tuoka tũgũkwĩra aria kiugo kĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrĩa guothe mathĩna maitũ marĩ nĩ magũkũigua. Aria tu kiugo kĩmwe. Wewe ndio tegemeo letu. Watu wengi wamenena lakini jambo halijabadilika. Wengi wamesema lakini hakuna lolote limetendeka. Tegemeo letu, nena. Tegemeo letu, nena tu. Tegemeo letu, nena. Unatuambia ati gũtirĩ mũndũ wothe ũkwĩhokete ũkamũtiganĩria. Onatwĩra tũkũhoya na nĩ ũgũtũhe mũthamaki. Atĩ mwana ndangĩkũhoya mũgate ũmũnengererie ihiga kana nyamũ ya thĩ ndũngĩmũnengereria. Tũrenda tuarie kiugo kĩmwe igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tubadilishe hali. Mfalme Yesu, tegemeo letu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo letu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo letu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Kuja ubadilishe hali. Mfalme Yesu, wewe ndio tunakutegemea. Tegemeo langu ni wewe. Kwa hii hali ni wewe tunategemea. Kuja na utende jambo. Kuja na utende jambo mfalme. Kuja tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, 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 tegemeo langu ni wewe. Tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini. Tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu,
ndio ombi letu, ati wamkimbiliao Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika kamwe. Haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachota moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu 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 tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu,
haja ya moyo wangu, Yesu tu, haja ya moyo wangu, Yesu tu, haja ya moyo wangu, Yesu tu. Wewe ndio haja ya moyo wangu, wewe ndio kilio cha moyo wangu. Nikikutana na wewe mambo yote yako sawa. Thigũrũ ndwagũtũreka tũingĩre thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho o rĩrĩa twambirie na ndungata ciaku kumba thaa thita nginya thaa ici tũrorete thaa mũgwanja tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku Ngai. Rekereria Roho waku Mũtheru, rekereria hinya waku na ũtugi waku, onekereria ũnene waku, rekereria revelation yaku, grace yako na wisdom yako itwarane hamwe na ithuĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Amen. Karibuni sana thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ngacokia ngatho arĩa tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church 44, arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa YouTube channel ya Theophilus TV na ya Monica Kuria, arĩa tũnyitanĩire thĩinĩ wa Facebook ya Theophilus TV na the Facebook page yakwa. Karibuni sana, gamu welcome thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Njatho ũtanathi mĩhang'o coka tu harĩa na nĩguo. Bwana tukuzwe. Kana he kũndũ mũthia tondũ ndona Ciro athiĩ nawe na menya no mwanake na mũirĩtu ko he kũndũ marathi ithaka ngangi. Bwana tukuzwe. He rwĩmbo ndĩrenda tũkorwo tũkĩina na nĩndĩrwendete na ndiĩ kana George nĩ arũĩ. Na nĩrwambia kũra. Haya, inaendanga hivi. Wewe nikikupata nimepata amani. Wewe baba yangu, wewe Yesu wangu, wewe nikikupata nimepata amani, nikikupata nimepata vyote, nikikupata nimepata furaha. Yesu wangu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, nikikupata nimepata amani, nikikupata nimepata amani, nikikupata nimepata vyote, nikikupata nimepata furaha, nikikupata nimepata ushindi, nikikupata nimepata amani. Wewe
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Haleluya. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. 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 Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. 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 Kama wewe. Mungu kama wewe. Tukagosha Ngai na tukambararia Ngai. Ngamu welcome inyuothe thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho. Yuma ihinda ria kugosha. No muge tutinagosha. Nitugosha Mwatheru ni undu wa mawiko make na utugi wake. Karibuni sana, ni wiki ingi njega ya kirathimo. Jehova arekitie gutunengereria muthenya uyu wa umuthi. Ngagosha ritwa riake na ngaria mbararia muno muno makiria. Ina tutinahota gukorwo twi hamwe na inywe thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho. Jeshi yako irari nogu muno, tagwiciria ni mararire muno. Saturday ni marire muno. Gwiciria ngina njatha niki urona maundu matikarite uru, koguo jeshi yako yari nogu muno. Nona matindire wiki ngima utungata-ini, turaingira Saturday utungata-ini, Sunday utungata-ini. Ruira turakorwo ni ihinda ria ku relax. Ni ndiathire utungata Saturday, koguo ndikuhenania aca. Koguo Saturday ni jeshi yakwa yathire, ningitigwo na ningitungata Sunday, no manakihuruka muthenya wa ira. No nie ni ndirari kuo kigongona-ini, ni ndirathire na mbere na appointment iria ndirari nacio, kana andu aria turaritie no tucemanie guku Theophilus 44. Koguo nie ndirari kuo o ngiruta mawira makwa. Koguo jeshi yakwa ni itanahota tondu wa minoga. Mangihatikwo kana miri ingihatikwo muno, no maine rwimbo ruria ruinagwo atiriri George. Twatikwo muno na miri hinyiriki no muine rwimbo ru na tiri wega. Ngai nowe ge
hota kumenya gĩtũmi kĩa tũhinyĩrĩrio. Cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ, macio mothe Ngai nĩamoĩ. Na ũmenye matingĩkorwo makĩina nĩ kwĩyũmĩrĩria, mangĩkorwo makĩnyinĩra niĩ, koguo mangĩkorwo makĩrongoria niĩ makĩnjorota. Ona twathinika kwanza yakinya nĩ karwĩmbo ka verse kau, ona twahatĩrĩrio atĩ njetha kandora nĩguo nginyĩrwo nĩ kiugo, koguo ndingĩenda. Koguo ngagũca Ngai na ngambararia Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Karibuni sana, nĩtũkũnyitanĩire kwambia rũciinĩ na mahoya ma rũciinĩ na waka Bishop John Gĩthiri. Twaingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩa gũthathaiya na ndungata cia Ngai. Oho twaingĩra thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩa hema-inĩ, ati hema-inĩ, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũtongoretio nĩ our mom Reverend Rachel. Nacio twacoka twaingĩra ihinda-inĩ rĩa kũhorera hanini, twaingĩra thĩinĩ wa metha-ini ya kiroho. Oho tuma metha-ini ya kiroho tũkũingĩra thĩinĩ wa thengi wa njamba. Koguo korwo wĩ mũndũ mwĩthĩ ta niĩ, ndũkarege kũthikĩrĩria thengi wa njamba. He kĩndũ tũrakorwo tũkĩinũkia o mũthenya. Tũnyitanĩire na DJ Kavis, DJ Cafes, ona Pastor Davy, pastor wa my youth, nĩguo ndĩmwĩtaga Pastor Davy, pastor wa my youth. Koguo ngakena na ngagũca Ngai na ngatũgĩria Ngai. Oho twarĩkĩrĩria hau tũgũkorwo na ihinda rĩa kũhurũka nini, abu tũingĩre hamwe na ndungata cia Ngai ihinda-inĩ rĩa gũthathaiya, ihinda rĩa kwambararia Ngai, ihinda rĩa tũheanaga. No menya that evening George nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũkĩmenya tũkoragwo tũkĩinũka amwe ngoro citũ cinamĩte. He mũndũ wainũkia irũa ndagacoka wĩra rĩngĩ, he mũndũ wanengererio riboti ĩtarĩ njega. Koguo mũkĩtungatwo mũmenye mũratungatĩra ngoro iria ndwaru. He mũndũ wainũka hwa-ini ũcio acemania na riboti ĩtarĩ njega. He mũndũ wainũkia mawega na he mũndũ wainũkia maũru. Yani he mũndũ ũracaya na he mũndũ ũrakena. Tũrĩa twĩragwo kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ kĩo gĩgũkĩra rũhiũ rũnore mĩena yothe ĩrĩ. Gĩgĩthiĩ na mbere nĩ gĩtinagia, gĩgĩcoka na thutha kiugo kĩu nĩ gĩtinagia. Koguo he mũndũ wathiĩ e mũkenu, he mũndũ wacoka e mũtihangie na njĩra ya anabreed. Koguo mũtigakoragwo na itheru kana ũhoro wa itheru, na ndirakiuga mũkorwo na itheru, mũkamenya kwĩ andũ tacio. Na rĩmwe nĩ mũinaga nginya ndĩgũgũka na ndĩgwa kwa nyũmba. Njigua tu Dera Kush akiuambia wasibadilishe hiyo wimbo, ona njugaga tu mateithie matigacenjie rwĩmbo rũu tondũ nĩ rwambia kũhonia ngoro yakwa na meciria makwa. Koguo most of the time mũkamenya rwĩmbo rũrĩa rũrahonia ngoro cia andũ na rwĩmbo rũrĩa rũrathathaiya Ngai. No menya mũndũ wahona ngoro nĩ ahotaga gũthathaiya Ngai. Nĩ ũndũ ũngĩthathaiya Ngai ngoro yaku ĩ ndwaru. Na nĩtũgakinya tũthome mũthenya ũmwe ũhoro wa stage ĩyo, yani stage ya uko na pain, but that pain is not affecting your relationship with God. But still sisi ni wa young, nĩtũragerera tũmaũndũ tũnini, tũmũsuko tũnini, ũgoka ngoro yaku ĩinamĩte, ũkagerera kaũndũ kanini kainamĩtie ngoro yaku, ukainama ndurahota. Yani yo kitu inaweza maini marahota kuingira thĩinĩ wa gatarũ gaku na magakorwo mako affect gatarũ. Na menya he maĩ mangĩingira thĩinĩ wa meri na meri ndĩigue ũndũ na ithonge na mbere. O tũrĩa tũkinyaga handũ kũgera gĩtoro-inĩ, he gakari kangĩgera gatoro-inĩ gakwame, ona he gakari kangĩambia tu gakwamĩre hau, na he kĩngĩ gĩgũka ona gĩtikũigua kana hena ndoro kana kĩ gĩũke kĩhetũkĩte, yani kiskima tope. He gĩkari gĩkĩngĩra na kũu mũtitũ ona gĩtiraigua mĩrikoriko na gĩtiraigua tondũ magũrũ makĩo nĩ kĩega. So kama hatujafika pale pa kusema
tuna uwezo wa kustahimili, ati tuko na nguvu zaidi inaweza stahimili upepo wowote. Kogo mathaa mangĩ karuhu ni gokaga gagakukuhura ngoro yaku ikainama no ndukaigue woro ni hinya. That inakukumbusha ni modeli to, hiyo inakukumbusha you are still a man. Ungikaigua ngoro yaku ni ainama, George ukire tu igwe ni ainama, ti kogwo ugite, ti gucoka na thutha ucokete, ngoro yaku irakuririkania you are still a man. A man cannot do on his own. Na niguo rero, don't lean on your own understanding. Mundu ni araririkanio guo akerotiriri we mwihoki mundu ni muru, tondu rehoka mundu ria ngiroka rucini onake ngoro yake inamite. Koguo mwihoki mundu ni murume, koguo kaba guikara mundu ehokete Ngai. Turarora horo wa what belongs to God. Nikio turarora tondu twi horo-ini wa guthoma horo wa mugai, ne mugai no nginya amenye what belongs to my father. What belongs to my father ni indo iriku cia baba itu. Kindu kia mbere ntwamenyire thi ni ya Ngai ti ya Saitani. Koguo thi yombirwo ni Ngai ti Saitani, na kiria giothe ki thiini wa thi nikio mbirwo ni Ngai ti Saitani, na nikio oire thikũ ithathatu akiumba akiugaga ni kugie na gukagia. He handu maandiko matwira kana ke Saitani agikara thikũ cigana kiumbaga. Ire twira Saitani wira wake ni kuiya, kunuha na kuraga. Ndari na kindu giake. Ona hindi iria akorire Jesu Kristo akimwira wanyinamirira wathathaia ni ngukuhe indo ici ciothe, akiririkanio wega akiro tutikana inamirire Ngai ingi kana mihianano ĩngĩ, no Ngai tu mutura muoyo tubati kumuinamirira. Koguo Saitani endaga kuinamirirwo, ndari na kindu giake, endaga tu kuiya ugoci wa Ngai onekane ni arathathaio, endaga tu kuiya. Bwana tukuze. Koguo ndugetikire akuye meciria, na niho twathomire thiini wa Thaburi 104 from verse 24, na thaici turingira thiini wa Deuteronomy kana gucokereria maathani, gucokerithiria maathani. Niho turi thiini wa Deuteronomy 10 verse 14 turarora what belongs to God. Tondu ingiaga kumenya kire kia baba witu ndingigaya, I know nothing. Na nikio rona vitu vingi vimekuwa for waste, na heigo our mom anaturutiri undu uyu horo wa kwaragia juju ukaria ukira ciana ciaku niki wina kio ni tondu muranyona haha ndikina na kina, instead ya kugura indo no gakira no kehithira ati mutumia ndakamenye. Surely okoro George mutumia ucio no ahote gukurerera ciana thakame no indo atagiota kuramata. Koguo the mentality iria twinayo kana spirit iria twinayo ni uturaikiria athuri kana atumia itu, no athuri makaria kana atumia makaria. Ugiona mutumia waku ni muuragani, that spirit ni urami welcome thiini wake, na muthenya wa mithenya no agakuraga. He mundu watura onaga mutumia wake no amutunye indo, na no murata wako aturonaga mutumia ni agituma ahare, mutumia no agituma kiki he kiundu kiramuhanikire, na kiramuhanikire through friends acio, arata acio onaga nio ng'u nio maramurire. Otoria mwini wa rwimbo ainire kayutoe ucio murigaine no okuriaga ucio yukimwe munana na ukamenya ni Judas agwika ki agukunyanira ati ke utoi ucio thiaga ukamwira ndeto ciaku, ucio ni agakunina, ucio ni agakuhukia. Bwana tukuzwe.
Twithini wa Deuteronomy 10 verse 14 ucokerithia maathani 10 muhari wa 14. What belongs to our God belongs to us. Kogo utagaite uterete baba ngaira nana ni ngaitheria arakugeithiria niki uwi what belongs to our kingdom, niki kia uthamaki witu na niki gitari kia uthamaki witu. Guo ni ufatie kumenya kia uthamaki witu ni kiriko. Kia uthamaki witu ni twiragwo ati if you will you exalt yourself, God will humble you. But if you will humble yourself, God will exalt you. Ko kire kitari kia uthamaki witu gathi ukimenyaga spirit ya pride kia uthamaki witu. Kogo ndukaga pride tado tito toria tufundithirio ruci-ini uhoro wa kigongona ni our mom aturuta uhoro wa ngathi ati hindi ukahamba ngathi nayo kigongona-ini ni ukona ta winjaga na ti wega na undu ucio ni unjokirie muno tado hindi iria spirit ya pride yaingira mundu agaya spirit ya pride no menyetie uthamaki witu yo ni uthamaki wa shaitani pride. Tado pride niyo yatomire shaitani aharurukio kuma iguru akiguthithio thi na tigori andu muga ati hagecora kamundu tutie tuona hari shaitani ecorire no ithu twendete kuga miario yo hindire mama kurutana kahoro wa ndukonwo winjaga ni riria spirit ya pride yaingira thiini waku mundu ndemenyaga na njaga niki hindiria mawonje maku mambia kuonwo hindiria mawonje maku mambia kuonwo ni ashirika kana andu aria mutungataga nao hindiria ciana ciambia kumenya mawonje maku hindiria wambia kuonania mawonje njaga yaku niyo ionekanaga hindiria twambia kumenya mawonje ma ng'ania ni maya ndendaga kuona thikati ya hetuka iyo ni njaga yaku yonekana ati ndugetekere spirit ya pride ikuhambe wikigongona-ini njaga yaku ni ambagia kuonekana mawonje maku ni mambagia kuonekana na mawonje mambia kuonekana andu ni makuhuraga na andu makuhura ndukoragwo na kiria na thayo. In short kiria andu matoi matingiuraga no kiria moi no morage. Umuthi uingiga kumwira umuthi ingiuka njire David na David no amenya ndikoragwo na baru mwena uyu ati ndukona baru ndiko baru. David ni amenya weakness yakwa hindire tukahengecana nake akangutha ngudi yake tadu ni ndire baru angutha ni uguo ni ndathira akanuma na wonje wakwa kana akajinura na wonje wakwa na nikiuro na andu aingi ni marora kanitha tadu macinorirwo na mawonje mao hindiria watu morire kanwa because of the spirit ya pride. Twiragwo atiriri koro mundu tiga gutuika mundu wa kibebe ndeto nyingi tigana nacio umuthi niguo mwomenyana na mundu rucio abia guthuthuria umenye mundu ni mundu wa muthemba uriko ndukahane tani nona Pastor Dan ajehokete akaheaga tumarua no thici ni jumburaga ohoro wa tumarua tu nani Pastor Dan wana henderia oririe Pastor Margaret no ni atumire akijata thie ukataoni hendio ndari mugima hanini ukataoni ujire kana kairetu kaneke na hendiria ndoni ndathire taoni tugithi hau tukigeithia Sira hendio twamwitaga Sira atukimugeithia akingurira tuchipo na soda hendio ndari muhonoku. Pastor Margaret twari uhoro wa mai hendio ndari muhonoku ekirete karombo gake koguo ngimwira ni mwega tiga we tadu Pastor Dan witu nionanirie kwenda gutungatira Ngai kuma o tene
kuma ũkĩambĩrĩria. Na rĩu nĩ ndamwĩraga nawe nĩ ũronekana nĩ ũkarigĩrĩria gũtuĩka kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ maũndũ maku ũrenda kũhikia wa kalombolombo? Akĩnjĩra nĩtũgũcenjia nĩ ũkũmwĩra ndagacoke gwĩke. Kwĩrire Pastor Margaret okire mwitũ gũcera. Ana ndika no rikane ndamũpakĩire ndũma 4. Hĩndĩ ĩyo okire gũcera arĩ na guoya. Ngĩmwĩra karibu tũgĩtuĩka friend. Ngĩhora campaign ngina akĩkĩhikio gwitũ mũciĩ. Na arĩa angĩ othe ndatwaragĩra marũa. Ngĩmaka ngĩmera acio matinahĩtũka kĩgerio. Koguo niĩ ndekithagia andũ. Ona ni David icio ngĩndũma marũa no nginyie. Koguo Pastor Daniel ndũmaga tũmarũa. Twĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 10 verse 14. Koguo Pastor Dan witũ ndũkahane mwĩhoki mũndũ nona anjĩhokete atĩ ndĩkũmũigĩra thiri. Nona mũndũ ndahotaga kũiga thiri. Ona njikarĩte hakuhĩ makĩria ma mĩaka 10 nĩ ndĩrokire kumbũra nĩ andũ matũmarũ na nĩ ndĩrokire kumbũra nĩ ndathomaga na ngacoka ngamwĩra maya nĩ wecokera mo. Nĩ ndathomaga na ngamwĩra haha nĩ wecokera mũno. Na ngĩmũbundithia nginya gũcora ngoro ĩkalavu kau. Nĩ ndabundithirie Pastor Dan gũcora gakoro wega. Ngĩmuonia ũrĩa hakaragwo wega. Na ngĩmuonia ũrĩa kamũguĩ kageraga gatagatĩ ũguo ndiũĩ kamũguĩ gako. Nĩ ndarĩ mũchabu no Pastor Dan ndanyitĩnagia maũndũ maya. Ngwĩciria nĩ ainĩirwo nĩ rwĩmbo nĩ mũini ũrĩa. Nĩ ndarĩ na mũhiki ndendaga kũhikia. Arĩa angĩ matieyaririe nĩ ngĩya. Koguo ndamwĩraga cenjia haha eko. Nake ndeyũragia atĩrĩrĩ ũyũ athomeire kũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndatwaraga marũa ndathi ndona he mũirĩtu ndaregire gũkinyĩria marũa. No ndathi ngiumbũraga o kahora. Tondũ ndathire kwao akĩrega kũhe chapo na ndakorio makĩruga chapo. Ngĩigua ũru mũno. Ndacokire na marũa macio. Na nĩ kũmũria mũragia kana no maingĩre ndũgũ-inĩ. No kaĩ Pastor Dan hau nawe ndwamenyaga maũndũ. Wandĩkaga will you marry me? It was not marry ni yarĩ. Nĩ no tũingĩre ndũgũ-inĩ. Rĩu Pastor Dan andĩkaga will you marry me? Na thaa icio ĩna kamũbuto kau. Na ndamũragia ndĩragia Pastor Dan. Ũrenda kũmũhikia kana gũingĩra ndũgũ-inĩ? Unataka relationship? Ama unataka kumuoa? Na nĩ ndamwĩraga ũcio tigana nake. Na nĩ ndatuĩkaga CCTV. Nĩ ndathiaga ngamenya mũirĩtu ũcio nĩ arathakĩra Pastor Dan witũ. Ngathi ngamwĩra ũcio anakuchezea. Nĩkĩ ndĩramũkorire na mwanake fulani thaa fulani handũ fulani. David nĩkĩ ũrandora ũguo? Aigo yarĩ birthday ya kairĩtu kau. Thaici nĩ mũtumia. Pastor Dan akĩhe keki athire gĩbarũa nĩguo agũre gakeki kau ka Black Forest. Na athire kũrĩa kwarugagĩrwo unaitangwo ajiani Paul's Bakery ukũrĩa West na nĩ distant nene kuma ya Mobigi na kũu. Athire magũrũ akĩgũra kakeki kau agĩũka. Ona kĩndiĩ nĩ guoya warĩ nake. Akĩnjĩra ndĩtware keki. Wenyuĩ nĩ mũrona ta ndakinyirie. Akĩndũma keki ndware keki. Ndwarire kairĩtu kau keki. Rĩu ngĩmũria yakwa ĩha. Akĩnjĩra we peleka tutaongea. Nitakupe. Akĩmwĩra aca nipatie yangu. Akĩhe kũmũrĩthie ngũre ngumu. Hiyo keki tulifanyia maneno. Na Jimmy na Kuri ũrĩa mũramuona harĩa. Na Rube. Tũkĩrĩa. Afu tũgĩthiĩ tũgĩkinyaga kandi ka happy birthday kimwĩra tumetumwo hii. No mnye mũirĩtu ndakũria. Akĩnake agĩtũhe marũa tũco. Pastor Dan akĩnjathi ũmwe tũgacemania rĩ. Ngĩmenya macemania ihenya nĩ akuga ndarĩire ke. Ruge make sure matina semania. Thĩinĩ
Then Deuteronomy 10 verse 14. What belongs to God? Atiriri, Jehova Ngai waku niwe mwene iguru, ona iguru riria ona iguru riria riri kuraya kuu matu-ini. Kindu kia mbere ni waigua ati Jehova, atiriri, Jehova Ngai waku, underline that word, waku. Jehova Ngai waku niwe mwene iguru, ona iguru riria riri kuraya kuu matu-ini. To the Lord your God belongs the heavens, even the highest heavens, the earth and everything in it. Before tukinye on earth, ate iguru riri wonaga, ona iguru ria rikuraya kuria matu-ini, ona kuu maitho maku matahota gukinya ni ria Ngai. Ko kindu kia menye umenye iguru riri ni ria Ngai. Na okoro iguru ni riake, no ende kuria mbura ya mithemba yothe uria arenda. No ende gwika uria wothe arenda na iguru riri. Akauga atiriri ati muhari wa number B, ona the ona indo ciothe iria iri kuo. Ati ona the ni yake, ona indo ciothe ni gwirauga, ona indo ciothe iria iri kuo. Ko kindu giothe kiria ki thiini wa thi ni kia Ngai. Kiu we wiciragia ni kia ngoma, ngoma ni kuia aigire. Na niguo twirwo atiriri, mugai ndangituika mugai until amature. Now when maturity inaingia, ni hindi uramenya kina nikia baba no ni kuiyukia irwo. Ati kina mundu uyu ni witu no ni kuiyo uraiyirwo. Kogo ndikumatigira, I will fight for it until gicoke moko-ini maitu. Kogo kindu giothe kiria ki thiini wa thi ni gitu, tondu ni kia Ngai. Kogo kiria giothe ki thiini wa thi ni gitu. Kindu kia mbere yubati kumenya, God's children uria murathika. Number 15. No riri, Jehova no riri, Jehova arumaniririe na mathoguo ni undu wa uria amendete, agigithura ruciaro ruria rugoka thutha wao, niguo arwende gukira nduriri iria ingi ciothe. Ndendo nyite giki ati no riri, Jehova arumaniriire na mathoguo ni undu wa uria amendete. Number 15. Yet the Lord set his affection on your ancestors and loved them. Ati ake set affections, ani akawapenda, akakigira concentration, ake put full concentration thiini wa maithe nyundu wake nyuria amendete, agithura ruciaro ruria rugoka thutha wao, niguo arwende gukira ndurire iria ingi ciothe. Ati nyundu wa our ancestor maithe maito, ati akimenda agikira deposit thiini wao affection. Ti tondu ni arenda udungi, because kuma kuri maithe ni arenda kuruta generation iria kumagaira. Bwana tukuzwe.
Na nikio urona atiriri araingira thiini wa Mariamu akira Mariamu, you are highly favored. Ucio ni Mariamu, ni kwari na Elizabeth, na ni kwari na mutumia wa Zakaria. Ona Sara eho, ona Hana eho, atumia ucio othe matierirwo you are highly favored. No, Miriamu ni erirwo you are highly favored. Tondu wake he generation arenda kuma thiini wa Mariamu. Kogo sometimes no wikore urauma, yani umefifinywa na Mungu, amekuscratch kabisa, amekucrash kabisa. Tondu wake until you know he generation arenda yume thiini wakwa. Na nigyo maandiko maruga atiriri, out of your berries nigo kauma kana njui cia mai maria me muoyo. Kogo he rimwe George mundu ni aikiragio ruo-ini, tondu he generation ngai arenda yume thiini waku. Ihiga ria tene, ihiga ria tene, njata ya kiroko, murita wa Daudi, na rwaro rwa ihiga. Ati ni murita wa Daudi. Ungirora muturire wa Daudi niguo Jesu oke aumire hau. Niguo Daudi ero ati uthamaki waku ndugathira rikanari. It's built to generation. Hediria ngai arenda generation yume thiini witu. Kogo ati mugai ni afatie kumenya ni maithe maitu mendirwo tene, maithe maitu matene magucuthirie na magigukaira ukimatura. Ati maithe maitu matene yari emu yake yari akimahandira wendo niguo maciare generation, mamuciarire generation iri kurirukia. Ati niguo generation iyo igae. Kogo rimwe ngai no a camp thiini waku tondu he kindu arenda ugae a generation. Kizazi hadi kizazi cha kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi yako yaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Ati ni kizazi, ati ni agatuma kiugo giake gikinyiro ni ruciaro nginya ruciaro ruria ruki. Kogo he handu ngai akampigu, he andu magaite. Thaici uguo turi nawe na ni ufatie kwimenya niki thiini wakwa njiraga ciana cia muthemba muna, tondu ngai akwihokete wendo ni guciari utonga waku ni kugaithirio utungata wa generation. Na nikio kwina andu aingi oni they are not gumetatia ni aciari akurera. Na watu wengi tumekosana na mapasta juu ya kitu moja. Wewe umeenda ukiwa wounded, umekutana na pasta, unaexpect your pasta akuheal, unapata ha concentrate na your healing. Instead ya
puliza ameongezea, amekwambia wacha hii na hii na hii na hii. Unajua kuna pastor ambaye huwa anakusudha, anakuletea story, kama anakuletea akore hagiro horo akikusudhingi kahili na heulia pop anakugonga. Kuna mapasta ambao they are not tertiary, ni mapasta na tikuga tiete niete no tertiary, hawana uwezo wa kuzaa kwa tadru matio meno utugata no tiu tugata me matine hokero utugata wa gukua. Na no kwena mapasta ni aria uyu anekeo kwa ni wa kukausha. Niseme kwa mfano kama kupanda, kwetu tunapandanga kupitia, saizi huwa tunapanda kupitia tractor. Kitambo ilikuwa tu ni manual work kupitia watu. Saizi watu wengi wame-upgrade, unapanda kupitia tractor. Mashini ambayo imekuja kuchimba mitaro, kulianza na mashini ya kulima, ikalima, hiyo ikatolewa, kukakuja mashini nyingine ya kukata mitaro. Sasa inakata mitaro na kuna kuja inakata mitaro, afu iko na tu basket tumewekwa mahindi, fertilizer na nini kila kitu. Sasa inaangusha mahindi na fertilizer ikifunika. Na nyinyi mnafuata nyuma munaangalia mali kumewachwa, mnaenda mkifunikanga. Na after that kunaingia wakati wa kumwaga dawa gĩtina-inĩ, CN ya gĩtina-inĩ ũthio gĩitaga, na igakinya ihinda rĩa kwĩkĩra dawa ya mũtwe-inĩ. Nĩ gũkinya ihinda rĩa mbembe ĩyo nĩ yagethwo. Mbembe ĩyo yagethwo igatwarwo mashini-inĩ ĩngĩ. Nĩ ndĩronire thaa ici kwĩna mashini ngina ya kũgetha, nĩ ndĩronire thĩinĩ wa internet kwĩna mashini ya kũgetha. Inaenda kama imekata mahindi inaangusha, sasa inafanya. Kwĩna ihinda rĩa kũgetha. Yagetha kwĩna ihinda rĩa kũthandũra. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Kiti chako cha enzi. Ni asante kwa sababu ya neema yako. Ni asante kwa sababu ya nguvu zako. Ni asante kwa sababu ya ujasiri wako. Tukisema wewe ni wa neema kubwa, tunatafakari tu mahali tulikuwa, neema ikatutoa. Tunatafakari shimo ambalo tulikuwa ndani, neema yako ikakuja ikatutoa. Tunatafakari kwenye maganda ya mapipa ambayo tulikuwa, neema yako ikakuja ikatuondoa kwa uchafu, ikatuosha, ikatung'arisha siku ya leo, ikatufanya jinsi tulivyo. Ni neema yako imefanya tupendeke. Kuna siku tu kwa watu wa kupendeka, lakini neema yako imetufanya siku ya leo tunapendwa na watu. Tukisema wewe ni wa neema kubwa, si wimbo ambao tunaimba tu, tunaimba tukijuanga ni neema yako. Si maneno tu tunakuambia, ni kutambua, tumetambua neema yako juu ya maisha yetu. Tunasema wewe ni wa neema kubwa. Kama ni pesa zilikuwa zinatumika ili niwe jinsi nilivyo, ni mabilioni na mabilioni za pesa ambazo zingetumika,
lakini sikuwa nazo za kutumia ili nijitengeneze, lakini neema yako tu ikatutengeneza. Tukisema Yesu wangu, wewe ni wa neema kubwa. Kuna mali tulikuwa kwenye kichaka cha dhambi, ukakuja ukatuondoa. Wewe ni wa neema kubwa. Wewe ni wa neema kubwa mfalme. Wewe ni wa neema kubwa. Wewe ni neema yako tu. Ni neema yako tu. Kuna tumezingira na upande wote na maadui, lakini neema yako ndio tu imetuficha wasituone. Kuona wale wanatuombea usiku na mchana tuanguke ni wengi. Neema yako tu ndio imetufanya tuwe jinsi tulivyo. Neema yako ndio inatushikilia hapa juu tulipo. Kuna wengi wanatuombea maovu, kuna wengi wamesafiri ili sisi tuweze kuanguka, lakini neema yako tu ndio imetushikilia. Ni asante mfalme, tunakuinua na tunakuabudu. Ni asante kwa neema yako kubwa. Ni asante kwa sababu ya kututoa kwenye hali ya pombe. Ni asante kwa sababu ya neema yako. Ni asante kwa sababu ya kututoa kwenye ukahaba. Ni asante kwa kututoa nasa mbaya. Ni asante mfalme kwa sababu ya neema yako. Wakati neema yako ili kuzidi kakuwa mingi sana, ukakuja ukatuokoa. Asante mfalme, ni neema. Wewe ni wa neema kubwa. Tunakurudisha shukrani. Ni asante mfalme. Wacha tukuabudu tu alasiri ya leo, tukiwa na ufahamu wa ni neema. Neema ndio imetufanyia kazi. Neema ndio imetusafisha. Neema ndio imetuvisha. Neema ndio imetufanya, imetupa kibali. Ni asante kwa neema yako. Tukiingia kusikia neno lako, tembea nasi, nenda pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini, na sote tuseme and amen. Jehova Mungu, tunakuabudu. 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 Tunakuabudu. Amen. Wow. Gawashagaini kunyitanira na inywe muthenya uyu wa umuthi ni Tuesday njega. Ngai atunegereria thiini wa Metha-Ini Ya Kiroho. Ngamugoca na ngamwambararia, ngamutugiria muno makiria tondu ni wa gutuma ritwa riake rituikare hakuhi. Yatuma ritwa riake ritunyitirire, tukamugoca na tukamwambararia, tukamwira tiga tuni tha ciake no tugi wake tutigire kuo muthenya uyu wa umuthi. Na ni tunamwambia wewe ni wa neema kubwa, kwa sababu neema yake ndio imetufanya tuwe jinsi tulivyo siku ya leo. Ukikumbuka jinsi ulikuwa, ukataratibesha ndahuthirire niguo ndithondeke hanu hana, no nĩ riri wa Ngai kana nĩ tha cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩhire, akiaga kuona wĩhia wakwa,
akiaga kuona waganu wakwa, akiona kindu kiega kingiuma thini wakwa. Na nikio tugaga tukuga atiriri ni hindi iria kworirio ati niki kiega kingiuma Nazarethi, na niguo acokirie ati akiuga ni itura ria mathina, ni itura ria niki kiega kingiuma Nazarethi. Ati ku Nazarethi ku kuroneka ta gutari kindu kiega kingiuma. Ngai acuthiriria ni arona he kindu. God doesn't deal with ndasemaje multitude kana wingi wa kindu, adirigi na kindu kimwe. No inyuothe no murore mundu mwage fata wake, kana no murore mundu muone uyu ndangiteithika, na mukinye handu muge huyu hakuna mali anaenda, hakuna kitu chochote tunaweza fanya. No way Ngai arora mundu ucio one ena kaundu kamwe kega, mundu ucio kagiuma thini wa mundu ucio athiaga kuri kau kamwe. Na nikio hindi ria arorire ena ng'ondu 99 akiona he mwiraga, agicuthiriria thini weyo emwe, akiona thini wa ng'ondu weyo emwe kwina kindu kiega kingiuma thini wayo, agitigisho 99. Tikuga tisho 99 ciare valueless, ciare na value. No icio ni ciamitete the purpose ya Jesus Christ. No area emwe ni kura yorite na ndiacemanitie na purpose ya Ngai. Na nikio Jesu athire kumietha muthenya wa umuthi, ni nie nawe okire gutwetha, tondu we have not yet meet the purpose of God. To meet the purpose of God, agatuka ko tukinyete kiugo-ini, agathi kurehe aciange. Koguo muthenya wa umuthi ndimukenu na ngagoca Ngai. Ona wajigutho ni kahoma katutindikite, gwiciria ni heho ya Friday ya kesa ni witutindikite, no tukagoca Ngai na tukambararia Ngai maundu-ini mothe tumwiraga amukire ugoci. Fata ningenaga hakwa na ngamwira ndinanyitirwo ni homa, ndina kuria nja ndi mung'etho, ndiranyitirwo ni homa ati ndi kundu kungi ngietha miago ya thino, ndiranyitirwo ni homa ngiuka ndi nyumba-ini yaku. Na niguo maandiko marandikani makanjira ati aria matete mioyo yao ni undu wake, tikote matete indi ni kumiona mamionete. Nao aria mendete mioyo yao makatigana na njira cia Kristo, aria mundu akuga hiwe kwina heho tha ici ndingithi, ningiugire makini na mapasta ku reke ngome, ningiegwatirie hindi na Debora. Ona Debora ari guku, ona kino aratindika homa yake pole pole. Ngamwira tuthie na mbere Debora, tondu twarwariire o guku kwa Ngai. Bwana tukuzwe na tukagoca Ngai. Twatigaire thini wa maandiko haria twaroraga uhoro ni njira stick tutinahota gukorwo hamwe ni undu wa githomo kiu turari nakio kia ciana kuma muthenya wa Wednesday, Thursday and Friday. Turari na githomo kia ciana, na guo muthenya wa Tuesday atwari ofu ya Jamhuri, tweteirwo sherehe ya Jamhuri, ndiari kwa bishop, kogo ndiahotire guka guku, ndari sherehe ya Jamhuri niko ndathiete kuria hanini, kogo nikio itahotire guka. Wednesday tukigira utungata-ini hamwe na the Anointed God Generation, tukigira utungata-ini wa Wednesday, Thursday na Friday. Kogo ni njui ni ndimutete muno ashirika akwa Metha-ini ya Kiroho, na ni njui kwina ingi mainukite gicagi, kwina ingi mokite kuma nja wa bururi wa Kenya, kuma nja wa bururi wa Kenya magoka Kenya niguo makorwo tukirianira no thiguku. Karibuni sana aguku no mechapu gutiri kindu kingi wacera kundu gwiciria tha ici urakaribishwo na chapu, tha ici no stire na kindu kingi. Ona no tha ici ni uragira kundu kamwira ni okorwo ni chapu ndukahe, ni uri andu macirite no Januari turi hamwe, no ithe tugatindika mutu wa ngima, tha ici turatindika ya chapu no
Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩkĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-ini Ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-ini Ya Kiroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atiti ati nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya rũma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jabie agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma miaka 20 up to 30. Ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wi mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba. No tũhithe mũno
na oroho tukorwo na kahinda ga kuigua na kugayana kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Igoro riri riroiga ni uhinguriirwo na nduri ngombo hindi ingi no rio kuhinguriire niwe wina kihinguro kia nyumba ya Daudi na haria uhinguriirwo karutwo gutire mundu ungicoka gukuhingira thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Nehemia agiikara agithikiriria na akigua mugambo ukumwariria nigetha thiagake ruthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩtũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩtũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩtũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mugambo no ũmwe tu atĩ nĩtũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe karavisheni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-ini citũ ciothe cia ukinyanĩria kwambĩrĩria thaa imwe cia hwa-ini. Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo iria ũtũhete ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ ũtũhete indo nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa twerĩgagĩrĩra. Rĩu Theophilus Church haha ĩgĩgwĩtĩra kesha ya kũrũio mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Amen, amen, amen. Mwĩroreri mwethiki wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Marito mako jitagwo Pastor Gechu David. Tenda gũkũwish a Merry Christmas and a prosperous New Year. Tugethie ku asha thini wa mwaka mweru thini wa new year itu turenda guku welcome thini wa kesha itu mweri 31st December guku Theophilus Church Githurai 44 uyuka nigetha Ngai aturathime hamwe. Maandiko moiga thini wa Isaiah 43 verse 19 that behold I'm doing a new thing, don't you perceive it. Uguo nituramenya ati Ngai ni egutuhe kiambiriria kieru na nituramenya ati mwaka witu ni ugutuika prosperous. Uguo I'm wishing all the best. Tukiana Merry Christmas yaku na family yaku na mukihariria guka thini wa kesha itu ya 31st December guku Githurai Church 44. Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega mahinda mari mothe. God bless you.